Arĩ njĩra ya gũkũngũĩra mũthĩ wa kĩmabũrũri wa ũgima wa magego, mũingĩ wa wodi ya Hamza Maringo na Bahati ũgunĩkĩte na motungata matiganĩte ma ũgima wa mwĩrĩ hatarĩ marĩhi. Rĩrĩ ingĩ makoretwo makĩremwo nĩ nditi ya marĩhi ma thibitarĩ kumana na mogarũrũku sekta-inĩ ĩno. MCA wa mwena ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Patrick Mwangi Macharia nĩwe ũharĩirie motungata maya ũnyitanĩri-inĩ na honge ingĩ cia ũgima wa mwĩrĩ, ũrĩa moete mweke ũyũ kũũria mũingĩ ũroragia ũgima wao wa magego na gwĩthema kũmunyagwo magego rĩrĩa matura. Ũguo ndagĩtarĩ mũnene witũ auga ũmũthĩ nĩ World Oral Health Day, celebrate every 20th of March every year, na ũndũ ta ũyũ nĩ ũrahappen nginya mabũrũri marĩa mangĩ because it's something which is international. Na nĩkĩo ũmũthĩ tũbangire rĩrĩa ndĩraria na ndagĩtarĩ tũgĩbanga atĩ ũmũthĩ tũke gũkũ tũhe andũ free dental services. Mũingĩ wamũkĩrĩte motungata ma bata ta kũrigitwo maitho na kũheo macicio, gũthimwo mũrimũ wa cukari gatagatĩ ka maingĩ marĩa makenereire. On top of that, our director auga nĩ atĩ ona ũmũthĩ nĩ tũragitĩrigita na ũhoro wa maitho. Tau haha hena andũ maheo maitho ma gũthoma macicio maheo tũhũ. Macicio macio mũndũ angĩthiĩ kũrĩa kũngĩ mathiaga magakorwo nĩ mbia, no ũmũthĩ mararwo maitho, mũndũ wĩna thĩna wa maitho ma gũthoma akaheo macicio macio. Nĩ kwĩna maũndũ mangĩ ma TB marathimanwo gũkũ, maũndũ ma pressure na macukari marathimanwo gũkũ. Koguo ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega na nĩtũrakena nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ gũkũ na ũrigitani ũyũ ũrathiĩ na mbere. Ngũkĩte nĩ thĩna wa magego na thĩna wa maitho, na ndaheo miwani, na miwani yo ndetĩtio 15,000, no ũmũthĩ ndaheo free. Ndĩna mwana haha nake arathĩnagio nĩ maitho, no ena miwani ahetwo kũrĩa kwa Lions, erwo ndangĩamba kũheo ĩngĩ, no nĩ akũrwo magego mekũmũthĩnagia. Thutha wa insurance ya ũgima wa mwĩrĩ ya NHIF gũcenjio na motungata maya gũthamĩrio mũtambo-inĩ wa SHA, Akenya aingĩ marauga makoretwo na nditi gwetha motungata matiganĩte. Thirikari rĩu ĩkĩũrio ĩgacĩrithie mũbango wa SHA nĩguo mũingĩ ũtige gũtangĩka. Ũgĩconsidaga atĩ SHA ndĩraruta wĩra, ũgathiĩ kũndũ thibitarĩ cia kanjũ ũkerwo ndũngĩhota kũrorwo, ũtarĩ ũra-register SHA, ũgacokio mũciĩ. Wathiĩ rĩngĩ andũ mena insurance ona makerwo matingĩrorwo, no ũmũthĩ nĩ twauga ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa Ngai gũtũkinyanĩria na mũheshimiwa gũtũrora na njĩra ya mwanya. Ti aheshimiwa aingĩ mahotaga gwĩka maũndũ ta maya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.